ndwega kugo godeta mumembe thank you do ko ndi go tidio go tido ke kan uri kiuria kiu ni kiuragio muno akangethe na muno kiuria kiu kwaria uhoro wa mali kiuragio ni andu amarenda gutuhura no ni gwĩkwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte mbere tocio ndoiga wa ngarana nĩ wĩra wa national wĩra wa gũteithia bũrũri wothe na rĩrĩa ũrateithia bũrũri wothe rĩ na ndũrĩ na CDF rĩ wahota kwĩrwo atĩ ndwakĩte secondary gwitũ ndĩia rĩ ũndũ wa mbere ũrĩa tuonire ona rĩrĩa ndatũraga Rockefeller Foundation rĩ warĩ ũhoro wa irio na niĩ nĩ ngoretwo ndĩ na ũhoro wa ndĩia na irio kahinda kanene muno tukinyita tukiuga thĩna wa mbere nĩ gũkorwo ũhoro wa mbegũ tondũ arĩmi manyitaga mbembe makahanda mbembe ya mĩeri 6 na mbura ya ndĩia ĩkoragwo ya mĩeri 3 koguo mĩeri ĩno ĩngĩ 3 ndĩrĩ na mbura tukirehe project yarĩ ya kũheana mbegũ twamĩkaga na organization yetagwo Africa Nest ĩgĩũka tukiheana mbegũ icio na andu makiambĩrĩria kuona ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Google nĩ ũkuona tofauti project iyo rĩ noyo twacokire tukigarũra rĩrĩa twaririe na president tugĩkĩra project ya Ndĩia Karai Food Security Project ĩrĩa yarĩ ya ciringi 500,000 andu makiambĩrĩria kuheo mbegũ makiambia kuheo ng'ombe makiambĩrĩria kuheo mbũri ukiambĩrĩria guthondekwo dams project iyo nĩ yakuire tondũ yagĩrĩirwo kuoywo nĩ thirikari ya county ndioirwo koguo wambĩrĩria ũndũ ukimenyaga atĩ nĩ ũkuoywo nĩ mũndũ ũngĩ no ndũnathiĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ gĩthomo ithuĩ ona itenaingĩra thĩinĩ wa ũteti nĩ tuonire atĩ gĩthomo thĩinĩ wa Kikuyu rĩu kũrĩa nyumĩte nĩ kĩracoka thĩ mũno na tukinyitana andũ arĩa marĩ cukuru ta wa Kamango Primary School tukinyitana tukiuga nĩ tũgũthondeka thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩgetha primary school ĩyo icenjie ciana ciambĩrĩrie gũthiĩ secondary school na ciakinya secondary school ihote gũteithio iria itangĩhota gũkorwo makĩrĩhĩra fees na tũgĩthondeka project iyo thutha wa mĩaka 3 tũgĩcoka rĩu kuma nĩgetha ingĩra thĩinĩ wa ũteti twacenjetie nginya cukuru ĩkongerera ciana iria itarĩ yatwara mwana alliance igĩtwara mwana alliance koguo he maũndũ maingĩ twĩkĩte marĩa andũ matangĩhota kuona tondu mararora ati we atũrĩte MP ũrĩa ũngĩ akoretwe governor rĩu maũndũ marĩa aroiga we ekĩte no ekĩte governor ndekĩte Mũrutanyoro. Haya hena mũndũ watũma kĩũria haha aretwo Vicky yatũma kĩũria kana maoni make gũkũ kwa Facebook arauga ati kupata chakula ya kutosha Kenya ni ngumu kwa sababu hatuna shamba juu ziko na matajiri pekee. For example Nairobi County 90% ya watu hawalimi na wanakula kila siku. Sasa chakula ya kuweka itatoka wapi kama ya kila siku tunakosa na hatuna mashamba ya kulima? Mushokeria na gĩkũyũ. Nairobi Kenya ri Kenya ni bũrũri wĩna kũndũ kũnene mũno kũngĩhota gũkũria irio no guo nĩndetĩkania nake thĩinĩ wa constitution ĩrĩa twĩnayo nĩyonire atĩ itonga nĩcio ina mĩgũnda no mũndũ ongorwo ena ĩka 200 kũrĩa Kitale agathiĩ agatiga agoka Nairobi agatiga mũgũnda ũcio na rĩu wĩ indo na rĩu rĩ dara tax gũtirĩ mũndũ atĩ igoti ararĩha nĩ ũndũ wa gũtiga mũgũnda ũcio wĩ indo na gũgĩtuĩka atĩ Land Act nĩ kũgarũrwo nĩgetha mũndũ ũrĩa waiga mũgũnda wĩ indo akahũrwo fine nĩgetha ahote gũcokia ũguo nĩ ũhoro wa ma kwĩna itonga nyingĩ mũno ina mĩgũnda ĩrĩa itarahota gũteithĩka no tũcoke tuone atĩ bũrũri wa Kenya wĩna kũndũ kũingĩ mũno ta rĩu 1 million acre ingĩhota gũkũria irio ta kũu tũroiga Ngara na Kuraru nĩgetha arĩmi aya nyinyi matige mũndũ gũgagĩkorwo wĩna kanuthu gĩka ũtige gũkũria mbembe ũkũrie French beans kana ũkũrie nyanya nĩgetha faida yonekane koguo nĩndĩretĩkania nake atĩ Land Act no mũhaka ĩcenjio na constitution nĩyo igire na ĩgĩcoka ĩkiuga atĩ nĩ gwĩkĩra
maximum ya mugunda uria ungiko wina guo na minimum ya mugunda uria ungiko wina guo nigetha mathina mau mathire. Haya, thengio muno. Hena mundu retwo Lucy na ungi retwo Joki. Kiria giki maroria ni maroria na ningumucokeria riu muroria kana we Kamau akang'ethe ni urarugama. Aca nie ndirarugama ndire na giti ndirenda thiini wa bururi wira wakwa ni kumemerekia no ni guikara wi governor 48 iyo ya gogo kiudirarekia no guthi kurugama. Aca mundu retwo Ndirangu arauga atiriri aranjira ngugeithia muno geithia Bwana Nyoro muno tamuria atiri Kenya no ikinye ta US uguo uroiga magavana makiriaga uguo mariaga kana thirikari cia county kianangaga mbeca uguo cianangaga ndingikinya tondu ona tomo governor ona ira no rakionire nyingi tukirwo nginya MP nginya ki ni bururi wi handu haritu muno. No muhaka twambe tumenye taru ungirora ati ndagitari irathi ikagoma umuthi no iragoma tuiguite mbeca ingi nyingi muno maita matatu mana uria ihuthiritwo uru mbere. No muhaka tweherie cancer ya corruption thiini wa bururi gutire bururi ungithie na mbere ona kuruta Italy gukoretwo kwina thina muno nundu wa corruption. Taru nironia na marari na referendum na mararega thirikari iria ikuo. No muhaka twambe tweherie cancer ya corruption. Na riu cancer ya corruption ire yambagiririo na riri he mundu waigire ati thamaki yambagiriria kubutha kuma mutwe yambagiriria na atongoria na ni njugaga atiriri na tondu ngoretwo ndi mutongoria thiini wa makambuni maria ngoretwo namo nginya Rockefeller na kuria kungiri we ungiaga kuhuthira wabici uru ungiaga kuhuthira ngari ya kambuni uru yonekane ati urathi kunywa njohi nayo hwaini mundu uyo rutaga wira wabici ndakaiya toilet paper no angiona hwaini uthiaga ukahuthira ngari uru onake arinuka na toilet paper ithatu koguo ri yambagirira iguru igicoka guka thi. Zakari Maina kuma Juja ni aroria kiuria kiega muno haha kanena mawoni mega muno aruga kiria gitumaga bururi wage kwihunia tukorwo na ngaragu rimwe ni tondu wandu areta cartels aria metagirira kugetu no nyihu wa kindu marehe kuma nja wa bururi mathondeke mabilioni. Ucio ni horo wa ma ucio ni horo wa ma thirikari ni kure mu tari well to horo ta wa corruption kai cartels ni corruption tari uguo ri igwe kwina githurano ri andu aingi muno meguthondeka mbeca cia campaign ya mageka nacio na uko makirehe indo koguo niguo cartels imwe ni igiragia tugakuria indo iria tungienda gukuria nigetha makahota kurehe na riu andu acio ri ni turoiga atiriri tugicaria andu a corruption ri na wacio twagirirwo kumacaria tumekere karumu na tugekere mwaki tondu niguo nima he mundu urakena riria ararehe nigetha ateithike wiki naguo bururi ukorwo wina thina andu mako anake mako matari na mawira nowe arateithike wiki handu 20 ka 80. Una meciria mega korwo makinyanira Bwana Nyoro. He mundu retwo Peter Muiruri kiuria giki giake toni kira ihure gukihuthia na no niki kiega barabara kana irio barabara ndungiria koguo ri ungikorwo nduri na irio ni ugukua ungikota na barabara no ukorwo ukinoga ni undu wa guthie ndera kuga ciere ni njega no riu thiini wa priority ni uthondeke ati tondu ndungirwo ati no muhaka woe kimwe mbeca iria iraheanwo ni thirikari ta riu Kiambu bilioni iria iheanagwo ni iheanagwo ingithondeka ngirigaca na ithondeke barabara. Koguo thiini wa priority ri yukaga ati priority number 1 ni irio na priority number 2 ni ki ni barabara na riu ta unyite atiriri uguo ndoiga atiriri barabara ya Thika Road na itireni ri ingiaga gu connectwo na barabara twa kuingira na guku kungi nginya Juja family ona ungiko wira irio ikingiteithika no undu wa mbere reke ngwire ni irio gwetha wata muhuru ni huni ndarumaga andu ao murio ni huni ndarumaga andu ao mbere ni irio bururi hote kwihunia at the same time tukorwo twina infrastructure no meri ni important barabara na irio ni indo cia bata thengio muno Bwana Nyoro ni kugwetete horo wa kundu warutaga wira Rockefeller Foundation kuu niko thiini wa thiri ni kuri andu mateithirwo ni Ngai magitonga miaka iyo ya 1900 magitonga muno America miaka igana 1913 ri hari mundu umwe wari mutongu muno wetagwo J.D. Rockefeller ugithoma thiini wa history ya America na angimetagwo Carnegie mari atongu muno na afford
mundu agitonga muno akiheo ni ngaido akiona neiganira no riu ri uria tikuigania indo akiona hari akinya ri ni agirirwo gucokeria community gucokeria andu iria enacio ni nyigi ati no ahote kuona guteithia andu angi okay uria igua mundu akiuga atiri ni ngai ni atharimite riu ri renda guthii guteithia andu angi magithondeka foundation na kwina foundation nyingi muno thiini wa thi kwina foundation ya Ford Foundation kwina Rockefeller Foundation kwina Carnegie Foundation kwina Bill and Melinda Gates Foundation iria yathondekirwo ni Bill na mutumia wake Melinda riu ri foundation icio ri ciukite ikarora thina ta wa HIV/AIDS makoiga ithuĩ tũkũruta wĩra wa gũthondeka vaccine ya HIV/AIDS. Rockefeller Foundation yathondeketwo nĩ J.D. Rockefeller tondũ nĩ akoretwo ena mbeca nyingĩ mũno akĩendia maguta thĩinĩ wa Amerika. Na rĩu rĩ 2013 nĩguo macelebrataga 100 years. Koguo rĩ niĩ ndarĩ managing director wa Rockefeller Foundation thĩinĩ wa Africa. Nĩ niĩ ndarũgamĩrĩire Africa yothe na ndakoragwo ngĩndirwo na bilioni ta 10 na kĩndũ thĩinĩ wa Africa cia kuheana nigetha gukorwo kwina mipango nginya guku Kenya. Ucio niguo wĩra ũrĩa ndarutaga na niguo ndakwĩra ona ta rĩu mũndũ ũrĩa wa rikuru ũrĩa waheire wĩra thĩinĩ wa Rockefeller Foundation acokire agĩtuĩka president wa Ford Foundation ona nĩ endaga athiĩ Ford Foundation rĩrĩa agĩthire mwaka ũmwe ndathire ngĩhũthĩra ngĩkorwo ndĩ advisor wa Bill and Melinda Gates Foundation. Koguo ĩyo nĩyo Rockefeller na ndĩrarutire wĩra na Kiambu nĩrateithire thirikari ya Kiambu project-inĩ marekaga ya gũthondeka mawĩra ma youth. Aya guthia gũkũria ũrĩa Rockefeller ĩteithĩtie Kiambu na ũrĩa we hĩndĩ ĩyo waneo mabilioni ma mbeca kũrĩa wekire well better project ĩyo ndakwĩra yo twambĩrĩirie ndia ya $250,000 yarĩ ya Rockefeller Foundation. No uria riu nakuo riu no mwakorithia atiriri uhoro wa corruption uroragwo mabũrũri marĩa makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo ndiũrage ũngĩgĩta na gĩkũyũ conflict of interest ati he ũndũ tangĩka we gũteithie we individual na rĩu rĩ na rĩu wonire gũkũ kwĩna ũtongo mũingĩ ũguo ũgĩũka kũgiginyana na mũingĩ ni gwa Kiambu tondũ nĩ ndendaga ndeciragia atiriri kundu kuria ni nyonete ungikorwo na mbeca uria ungikorwo ugicenjia maisha ma andu na maisha maria mangi ndakoretwo ri mari ma gutara thirikari thiini wa policy ngiona inginyitithania cieriri no tutuike Kiambu Singapore no tuthondeke barabara taru no amenya barabara cia Kiambu ni njuru muno ndiuka ni uyu uguo ungiuma ruiro wambate githunguri ni ta mugunda ungiambata githunguri uthia upland ni ta mugunda ni ya national no na watongoria magirirwo gukorwo magikara thi makaria na national nigetha project icio ikorwo igĩkĩka na nikio ukuona ati ni gukunidi utongoria ukorwo ukirehe atongoria othe hamwe nigetha makaria na mugambo umwe riu ri bona Nyoro ni ndironire mohoro-ini maitu ati ni ukarugama governor Kiambu County 2017 kuri nangi ona mararugama ona ria wigiti-ini no gakora gitetera gitigire ngurani yaku na ari othe mararugama ni riku ngurani yakwa ri undu wa mbere ni kiuria kiu wanjuria rori watigire mbeca icio ciothe ugiuka ugiginyane guku Kiambu iyo ya mbere ungiambiriria hau ni kuonania atiriri kindu kiria ni meciria makwa mariri matiari horo wa mbeca tondu korwo wari horo wa mbeca ri ingeikarire kuu ni horo wa kuona ati devolution ni yoka na devolution yoka ri ni reke tucokie uthamaki na maundu maku guhoro wa thii na mbere kuri andu tuhote guikara na andu tumathondekere uria environment njega ya kwaria nao bahote kumenya uria tugwika na macoke matwire tugwika na kahinda kaigana atia koguo undu wa mbere wakwa uria ukurehe tofauti ni undu ati ni tuguthondeka uria andu mekuhota kuga na gwithondekera uria meguthii na mbere haya rĩrĩa kwĩra ũndũ ũngĩ tondũ wanjũria kĩũria kĩu ũndũ wa kerĩ nĩ rĩrĩ tarora ũhoro ũcio twaria ũhoro wa ũrĩmi na ũrĩa Kiambu ĩtateithĩkĩte na gũkorwo ĩ hakuhĩ na Nairobi tũngĩhota gwĩka atĩa ithuĩ tũrĩ andũ a Kiambu tũhote gũteithĩka na thoko ya Nairobi na nĩgetha andũ makorwo mena mbeca mĩhuko na andu makorwo mena mbeca muhuko gutire na thina riu taru mathina maria makoretwo magwitia magoti na ki rimwe tondu uretia magoti andu matari na kindu korwo ni uthondeke ngirigaca korwo ni tuthondeke githunguri ikorwo i gatundu i Kiambu i Kikuyu i Kiambu andu makorwo mena mbeca mihuko haya thengio hena mundu ajira nguri kiuria na kiuria iki ni kiega etagwo Joe Modia kuma kuria Ruiru tondu warugamite na NARC ukarugama na NARC aca
ona ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũmũthĩ nĩ nyumĩte NARC ũngĩthiĩ kwa political parties nĩ gũkwĩra atĩ ndoimire NARC ndĩrarũgama na Jubilee nĩkĩ nĩ ũndũ Jubilee nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩa president na deputy president na nĩ tũretĩkĩrĩria ithuothe atĩ twama tũtũ tũnini tuothe tũcokanie hamwe nĩgetha tũkorwo twĩna force ta rĩu rĩ nĩ ngũkwĩra rĩ constitution ĩrĩa twĩnayo nĩ kwenda gũcenjio tondũ thutha wa mĩaka 5 he maũndũ mamwe mangĩacenjekire no ndĩngĩcenjeka president atarĩ na majority thĩinĩ wa parliament na ndangĩkorwo na majority kũngĩkorwo kwĩna twama tũingĩ o mũndũ kama gake rĩu kuoguo rĩ niĩ ndĩrarũgama na kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩathana na kĩama kĩa Jubilee no ndĩreka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ tũhakikicĩirwo nĩ twĩrĩtwo nĩ president na deputy magatwĩra atĩ nomination ya Jubilee ĩgakorwo ĩ free and fair tondũ wahotirwo nomination ũgĩthiĩ rĩ ndiahotirwo nomination sorry ndoimire kĩama gĩa TNA nomination ĩtarĩ njĩke wona ndona gĩtiarĩ na mĩkakati ya democracy ndona nĩ kũrũa tũrarũa ndiũ kana wonire tũkĩrũa na itĩ na maĩ na kũrĩa Kiambu na twarũa tũgĩcoka mũndũ ũrĩa wokire akiuga no mwaka twĩke gĩthurano ũguo rĩ kĩgiria kĩo cokere kaũndũ ta kau nĩ kĩrĩ nĩ ũndũ rĩrĩ rĩu ngaikara thĩinĩ wa Jubilee tondũ nĩ twĩrĩtwo Jubilee rĩ gũtirĩ mũndũ ũkanengerio tigiti rungu wa metha ũngĩkahotwo na njĩra ĩyo ingĩkahotwo free and fair na tondũ gũtirĩ party hopping ingĩkahotwo free and fair nĩ nga support ũrĩa ũkahotana free and fair no andũ a Kiambu nĩo makadecide atĩ kiuma free and fair ũngĩkahotana ingĩkahotana ndigagĩtuĩka ngavana no ũrĩa ndahota nake akĩnyite mbaru tũhote gũteithia Kiambu thengiũ mũno bwana Nyoro asante sana kũrathime thengiũ mũno no ndigwĩta rĩngĩ tũrore maũndũ mangĩ matiganĩte ndereti ũyũ ũhoro wa irio yuma njega mũno thengiũ mũno ũcio etagwo James Nyoro nĩ wa kuma Kiambu County nĩrĩa kinya ithaa rĩa thaa igĩrĩ ona nĩ ciĩtũkĩtie na ndagĩka ithathatũ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩra na ndereti ya mwanya mũno ĩgiĩ ciũthi na mũtũrĩre hena kĩũndũ gĩũkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndikwenda kuga nĩ kĩega kana ti kĩega gĩa ciũthi kũndũ guothe ũrathiĩ mataũni-inĩ no gĩũthi andũ aitũ maratinda ciũthi-inĩ twĩna mũtaaramu wa meciria wĩtagwo Jane Ngatia atwĩre nĩ kũmenyera nĩ kũrwara nĩ tamaĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathumbũra andũ aitũ magatũra gwakĩa nginya ũtukũ no kũrĩa ciũthi-inĩ no mbere ya Jane Ngatia mokĩte na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tũkũinĩrwo nĩ PCEA Irigero Peak Band nĩ akuma kũrĩa kaunti ya Murang'a.